ni wega muno ni ndu wa guthina mbere gwikara ni turathina mbere na kwaria na governor wa mbere wa county ya Kiambu Mheshimiwa Kabogo ndirathoma message ile tumetwo haha ni andu namba itu SMS ni 2288 Kabogo unaongea ukweli thina wa Akenya ni kwirehereria tondu Kiambu development ile wekite ndirona tugikinya hau keep up Kabogo ni ndu wa kwenda ruriri na ruriri no ni mundu gwitwo Mbugua kuma Thika geithia Mheshimiwa muno no murie kana ni akurugama giti gia president ndwitwa otene uri Samia Kayole leo kiuria kiu ni njuragetio muno na ndire ciria ati ni ngurugama giti gia president no kugithio gukugie na outcry ati Kabogo rugama ni I will not shy tondu ucio ti wira ni itangehota ni rona to media independence andora makoretwo giti-ini kiu ndirona mundu wina kindu ni itari ni turaiguana ona ndirona ndina kindu makiria hihi ya mwere makoretwo mekuo na gukorwo ukienda ati tiwe kwi benefit we mwenyewe ta ku benefit bururi tadu horo wa Mount Kenya gutwika ati twina vacuum ri andu ni matige kuhenio we have no vacuum Uhuru agiukari gutire mundu watuonirie ati tukirwo uyu niwe riria tuonirie Uhuru ni mugathe Moi Uhuru ndathurirwo no riria reyumiririe we mwenyewe manyitana na Ruto ni arathurirwo ona riu kahinda-ini gaka twikuo no kuri andu marenda ku assume ati no uthire o anointwo uigirirwo guoko ni mundu hakuna sisi wenyewe tutajipanga na ithuĩ twikuo tondu ni tuwi uria tukoragwo tuhana mwe watu kuona twathie Meru ugakora tugikinyangwo na ndirandika hau hera irakiandika uria nyamu ikuhanaga ndiramwira ground uguo tigwe hana ground ni uguo rero ati ni mundu waruta andu kiharo ri ni twagirwo ni guthie deeper tumenye andu moimire kiharo niki kuria Kinoru ni guo kaundu kau gathondekwo ni andu maiguaga hihi matiri represented ni andu maigua hihi matata mao matirakinya ni andu marakarire andu gukinywo na ngera Raila atiriri andu aya maraguthirurukiria mugithiruruka BBI ri mena county ciao wa Nyeri ena county yake wa Kirinyaga wa iguru ena county yake mundu gwitwo Kimemia ena county yake ndumere mundu athie gwake athie ahure agirie ku support BBI thiini wa gwake wega umaga na mucie agicoka gutwara maundu mau haria he Raila na group ya BBI ino ya committee na ni committee tutarona riu thi turonio o Raila giru ni gukorwo ikarite kando ta muthee wa kurora uria Uhuru ararore haria nja BBI itwarithio ni wananchi ucio athieke campaign gwake ya BBI na twite kuo na ni drama challenge wethi gwaku na mwarega mimi nitakuja kwenu njuri andu akwanyu na kamero na TV marenda atia uyu ni amutwarithagia uria kwagirire ndu wigie BBI na ni ukona nuthu yao gutirwo gacoka gicagi itondu meciria mao ni ki makona takona position iriku tarumendekithia Mount Kenya ri mabangirwo haha Safari Park wari ku by the way ndietirwo na ni ukuigwa magithii gutangataga kanua haria makiuga atiriri Kabogo ndokaga micemanio ndiroka atia kaide muraika murarega kunjitanike kari ki muwi ni njui mutarenda kiiguo ya gwito ya Kiambu maima Safari Park o county yathire guthondeka micemanio yao ngeigua na fununu ati gwito rekirwo kuria Limuru ni ngitwara kuo na riu tondu ku matinyi mai tondu muingi ukire kuo ri ni ndaheanire maundu maria ni ndae namo na ngekena na ngeigua governor magithomo haria ri ni ndaiguire mamwe maria ni ndapendekezire uhoro wa one man one vote hau niho ni nyitete uhoro hatire handu hangi tareke nguri atiriri tondu andu nginya ni marakuhutia makiaria uhoro wa utongoria wa bururi ri ni maundu mariku matatu bururi wa Kenya urabatara urungare na bemwe ni mihuko ya andu ngaragu ni kunina andu gutire hindu ngikuria bururi na mundu ndarakura mundu agite ha gukoma akaga irio cia kuria na akaga guthomithia ciana ucio ti mundu na hatire bata na nikio njugaga ona kabareri ngeikarire tuthondeke uria andu mekuhota kwiji mundu na ngera mugathe atiriri bururi ukoragio ni taxes yes no riu gutaxi andu kindu matariri meko inukothe thie nyama kimokore duka ni hinge kundu gutari kwagia duka ati ndungiona duka utari goodwill umothe mundu araheo duka na ukaheo mirigana utekuriha tax wagire ni kumenya riu kwina thina bururi cio ni ndu wa mbere ungihota guthondeka kigina andu mahune andu acio mahuna na matheremie biashara ciao ri ni makariha igoti riria rihota guthondeka bara ucio ni ndu wa mbere undu wa keri ni ati mundu murwaru ndari wira angiruta hunia mundu ahote kuria wega hunia mundu ahote gutwara ciana thukuru hunia mundu ona ha guikara koiga haha niho
akomaga ucoke o make sure angirwara ri dawa ni cioneka itari na goro x-ray ni yoneka thiini wa thibitari ya thirikari na njira ya guthondeka x-ray yo ri ti kuthii gukombera county machine na hau aria marutire pendekezo yo president ni ndoigire hindi yo na ndari governor na ndaregete gucaina no haria hakinyire no kabogo na mundu gwitwo Salatu ta sainete ri Isaac Ruto ri ningikiona hajiri bata ni ta kulet down thirikari tugicaina equipment icio nyingi cia cio itiraruta wira equipment icio nicio ri iracirerwo bunge o twakaire hindi ona tukiuga ti njega tondu nyamu ya icio ri nyamu icio ni gukombora tukomborete ni lease na nuthu ya cio itiraruta wira na matiracithondeka ni mwenyewe ni da campaignete thiini wa General Electric Company na Philips moke de makomborithie thibitari space maige scanner hau mamerani kiria marihia ri ni control ni thirikari na ithuĩ tũkaga ndũngĩkĩria ngiri inya na woya inyanya ithatũ nengereu thirikari eni undu wa space iriku machine yo yathuka no guthondeka no meguthondeka kunyo ti andu mura machine yo yatuika obsolete ni kuri ni uri nio meguthondeka kira kingigiria twike uguo na gitire na goro ri niki bara icio urona tugithondeka na thirikari ni ingio ya thirikari tutingiriha barabara na mbeca citu cia thirikari tukatike tukuongererwo ni gwikirwo toro barabara ya guthie toro niyo njira tondu toro ri uku advertise internationally masaina tondu mena mbia cia raithiri moke moe tenda mathondeke bara na mekire road toll no ngari ni ciringiga matingikira 300 mbeca icio moe miaka 10 ithuĩ tutinahuthira mbia cia bara tutinakomba ru ngari ya matatu na thiaga hau rucini igacoka ndigukirihio mbia nyingi muno mutiko ariha 200 ri akwira rihio 200 ri ina passenger 18 nima passenger 18 ana gaya 200 by 14 korone by 10 ni ciringi 20 koguo mundu ucio ongererwo ngiri 20 ri na nderugama na ndehura marima tari ungeongererwo ciringi 20 ume githunguri uke ruiru ri uke na ndagika 20 na tene urokaga na mathaa matatu ni marima are you not benefiting you are benefit yes koguo maundu megi thirikari ni ta kambuni ungitwarithia kambuni yaku wega mahuthira maku manyihe ukira income ni wambiria gutonga ona thirikari noguo riu naguo wicire niguo agenda yakwa ya kai ya gatatu kugutoria mundu ahune tucoke tugie ki thibitari ducoke tuke ungumania ono cio niguo wagire ni gwikira namba imwe tondu turerwo mwaka urathirire ri thirikari irateire 900 billion na ngwiraga 900 billion gayania na population ya 43 million ona gwika uguo kitwara tatutaragirie cirori ngiri 20 o mundu ngiri 20 o mundu na ni kana karukenge nginya muthe baba mbeca icio nicio irairwo korwo mbeca icio ciaga kuiywo ri ni maendeleo maigana atia mangithie ma 900 billion na kengwira maigana atia budget itu no 1.8 trillion koguo 900 ni nuthu auditor general atwira nuthu ni kura yuraga na ndoya manyitwo tari njiguaga mukiari uhoro wa NYS ngaguruka tondu riri kabura araiga atiriri athire bengi agikua milioni anga 200 na ikonia milioni 200 akorwo ni uwiri milioni imwe ri ikoragwo ikindu ta kilo imwe na kindu niguo koguo milioni 200 ni kilo 200 kabura agikua atia kura kwena ya limiti agikua atia gucoke kwirwo gutiramenyeka na mbeca ciaima bengi ni cioneka haria ciathie cioima treasury itikuagwo treasury na ikunia ikuagwo na wire transfer ya bengi account icio ni ciao murenda gutuhurithia ndoro niki guroka ha kuratuika mbeca cia damu ni ciarĩo ihoro ria uigwa ni ngaigwa ruo piu ati damu ni ciarĩo makoiga ihi ni 21 thirikari ikoiga ni 21 deputy president akoiga ihi ni mugwanja ni kuga ati ni kuga mugwanja no nginya ciyo kana nini muno itingĩiywo you know we are celebrating thieves na muicia muno agatuika popular ni ndio na ithwe muige wa Kenya tukorwo tuhana ati ugigwa mundu mutengerie agwetwo kuria micamanio-ini andu no kugereria makenete muno leta twendete ici aya ndiwire ni ngituika ho na ni hojeraga president atiriri pro bono no ni ndio nderutire na ndikaheo mucara kuhurana na wiro wa ungumania ingitonya kuo umuthi my friend thini wa wiki imwe nuthu yaria maraiya no gutiga to ni moe haha riu ni hathuka noguo niguo twagirwo ni gukorwo tugika ona kaba maendeleo mambe marugame no gutige kuiywo
tucoke twambirie kwibanga gutekuywo na ni turongania kigina kiria giothe turongania ri ona mundu wothe urenda gutukombera mbia ni ohitwe no hoti ya gwika atia wa kuriha no riu China maraturora makoria mukari hanaki marora mahuthira maitu no ria revenue ihana makona tutihota thirikari ikongerera igoti niguo tugerie kuonania no twike atia no turihe no riu mundu uria ugire ni gukorwa akiaria ri ni uria wi opposition uria wi ungetheire thirikari ta opposition tondu ungirora guothe thiini wa thi yothe thirikari gutiri handu irutaga wira itari na akumirora America warora Senate ine Republicans nio mekuo koguo opposition ni Democrats warora House of Commons ugakora representatives nio waige koguo nio thirikari kukianda makarorwo ni ayangi korwo BBI eroiga Mugathe Kenyatta arutire horo wa BBI na handshake niguo tutikahuranaga hindi ciothe kwina githurano nima no twende thayo ona ni no nyende thayo no BBI ni no ri ndi ndaigwa mundu rari horo wa githurano kiu kingi gigekwa atia niguo tutikana rowe nuranyita ni atia twagirwo ni gwika kirigira ni ari guku na kiugo horo wa ithurano gutiri mundu rari horo ucio my friend gutiri mundu roiga atiriri andu aya magwa atwika na tondu githurano no nginya kuhotanwo ni hari muhotani na ni hari muhotwo turarega kuga muhotwo atwike niwe ritho ria kurora thirikari na heo cabinet shadow cabinet yake full cabinet na misara yawe ikoragwo tari misara ya minister marore thirikari hindi yori thirikari ndengeruta excesses ndengitutengeria guku unnecessarily na matingiya kana meke mibango itarateithia bururi tondu hena andu akumarora tareke ngori atiriri kuratuka ni kurenda kuriukio reri yaku mathika guthie na nyuki niyo priority ya gitaro kia Mount Kenya tondu riri angikorwo ni turaruta mirigo na mahiu kuma na nyuki kurehe Nairobi ri na njirere tigarite njirere ihono ya barari na rori gukurihia mbeca cigana ona ri mugithi ungirihia kuringana na standard iria makoretwo nayo kuma teneri ni tukurehe mahiu nginya Mombasa na mathie wega no ekoro kindu kiega muno muthungu maundu mariekire atanathie maundu mau mothe ni mega reri no turacenjirie ha kuma Mombasa nginya Nairobi yakirirwo 1950s ni Mungeretha na ndiathondeketwo tiga hindi no Uhuru arokire kurikia ndiathondeketwo ringi from the inception riria yokire no hindi hindi ya Manitas Lions ndiacenjetio ino ya Ruiru nginya na nyukire yoragirwo niki you understand riu yatua kuriukio ri ikuriukio na mbeca cigana turerwo ati kuria gugwitwo Ethiopia marathondekire reri distance twice ino itu migithire marekirire ni modern ukire no twinayo na thogora uria mekirire nayo ri ni nuthu ya thogora witu ithue tugia goro niki haya wani tariu ni uguo kunduraga ingitwika ingiamba gwika survey thiini wa bururi kiria giothe thirikari iguraga gitikana gurwo goro gukira uria kiumaga supermarket to mundu supermarket yakendia lita ya mai ciringi 100 ri ni akoragwo agitura mbia koguo kenderia thirikari gutiri mundu kenderia thirikari kindu goro gukira uria kiumaga haya na twike policy ndia turikiriria na ndenda gukuria atiriri ni kurathio na Ikuru Naikuru ni uguthie muno tondu ni Central Kenya na matukinyira kuo magirie twarie ni tukaria twi barabara tugithie Naikuru tondu kuri andu maretua prefects no ngwiritwa this thing has no prefects ni njui ngoro yaku ni wendete ithu andu a githunguri muno tondu na kihumo giaku ni githunguri Komuthai Komuthai haya riu mundu anjira kwanja ni wa haria Komuthai handu hetagwo riri handu hetagwo Kiambururu anjira atiriri kotangitwita utanathie Naikuru twambe turute mawoni maitu haria githunguri stadium tukunengere riu reke ngwire tuku notify borithi ni tuwika micemanio ithuĩ Kiambu ya BBI ya kureka andu meiturure tondu riri kiundu giki twathi guthondeka ri mundu ria gaikia kura wa muthiari wa ku decide no withitia cio marakinya kinyuru ku gicagi kuri andu maumite Nairobi magoka magaikara mikawa Nairobi magathondeka uria BBI gathie central na marathondeka makimigaidi uria geka atia no hindi ciothe ni kwenda kwira andu na mathikiririe uhoro wirie Biblia. The Bible is very clear. In a man's mind are many plans. In a man's mind, thini wa meciria ma mundu kwi mibango mingi muno no mibango ya Ngai is mibango. God's plan is the one that takes the day. Hau niho hahotanaga koguo andu matige gutukira na mibango yao ni ndikaruga maguku ringi nyonete gaturwa haria
nyonete gaturwa haria andu othe makiheo itire tugathie ku tutigitige maundu maingi tuthondeke ite million 47 kiuria kia mwisho na iki ni kwirwo ndirerirwo ni mundu tondu aigua turoka nawe ranjirire we ni wari na andu metagwo wa admin gitigira ni magia hinya kuria matura-ini na ni marutaga wira nio mari ritho riaku kuria mashinani na andu aingi aria waheire wira ni andu ethi ta njira mubango waku kuri mbeu njithi thaa ici ni uriku riu ndirekwira atiriri andu acio mari kuo na 80% yao mari andu ethi tondu andu ethi mena hinya wa guteng'era na information eragwo ni power uta acio nio mari dio akwa kuria mashinani na nigwenda gucokeria mundu gwitwo Nyoro ngatho tondu acoka ni maraikarire miaka iri maikara uguo na matire wabici maheagwo mucara na gutiri kindu frustrating ta energy ya mwanake munini umutereire na kumuonia we no wikare idol rihagwo mucara andu acio ni andu mahotaga gutuma tumenye niki kirathi na mbere gicagi agikorwo we this is devolution ni kugetuza gutwara maendeleo mashinani na decision making mashinani koguo maigwa mwe sub county mwe ward ya Kenariri hau hena murugamiri wa thirikari ni mukumutora mumwire atiriri guku maundu matirathie we kundu guku gutire dawa immediately mundu ucio ri agire ni kwira sub county admin wake o uria wonire hindi ya Kenyatta na hindi ya Moi kaundu kangiendire gutwarwo gicagi gatwaragwo through provincial administration iyo niyo provincial administration ya governor na gutiri hindi ungihota kuhudumia andu utekumenya uria maroiga no uyu wokite ri okite na maundu mangi ndokite no horo wa service na ni nderaga andu mundu ti mundu mwega no tondu riu tutiraria icio ri uyu wikuo ndiramwirire we winyitirire riu na nduri na kahinda we na miaka iri tondu utige gwiciria uhoro wa githurano tondu weciria uhoro wa githurano ni ukugwa no weciria uhoro wa maendeleo andu aya magoka gucaria mamenya mundu ni araruta wira uriku na nikio wigwa makiuga kabago tondu ni moyo wira ni warutirwo thengio muno mundu gwetwa gitau thengio mandu ngimanjira ugeithio ucio ni gitau ni wagutu ni tuwaimite haria bari yaigi kuria Komothai na maranene na by the way kwanja hau tondu ni hanyuri nona barabara yaku hau Komothai hau bari yaigi wambati uguo nginya gwa Gatana no gwa Gatana tamaka ni njuru piu riu ri kahinda keho no wahenio ti barabara ni gathondekwo rucio ndigathondekwo to gutire mbia kiria kina bata ni kwamba gucaria kigina gikoima kwaga kuiya mbeca ici 900 billion cingigayo na 47 counties ni mbeca nyingi muno na andu metikire riri urutagwo mwiruti rekei tuthondekerwo bara turihage road toll na aria marathondeka bara ri ti mbeca citu marathondeka nacio ni ciao turihe bara na thogora wa muthi turihe miaka 20 no turariho kaho wahitukira ho wi matatu-ini thiini ugetikira kuriha kibao ciringi 10 extra wewe muku na ni waima githunguri wakinya Ruiru na ndagika 30 thengio mureke tutirihire hau tondu mathaa maitu ni mathira muthi thiini wa studio tuma na mheshimiwa governor wa Kiambu wa mbere ugwitwo mheshimiwa Kabogo na tukwaragiria maundu maingi muno megie uhoro wa utongoria ndona ndumiriri cianyu ni ngumuonia ndumiriri mwatuma tondu nyinyi nyu murathikiriria uria arauga na ni nyu mumui na thengio muno ni ndu wa kundeithiriria ciuria nyingi ndoria ni iria mukundumire ku thiini wa studio tugicokereria tukorwo ndagitari ngesho wa Wambui tukirora uhoro wa mirimu iria yumanaga na uhoro wa kuhihia ni turacokereria thakaire gatari kuraya